arwaru aria maramukira motungata maya maria mukagira na thogora wa thi makihuthira mubango wa SHA kuona marirehaga muigana wa shiringi 40,000 mugaru na hau kabere kuria mararehaga shiringi 100,000. Training in breast and cervical cancer management. And thirdly, is supposed to improve screening and early detection, ensuring timely interventions for better healthcare outcomes. Under this partnership, Roche will make available their drugs, particularly the Herceptin R600 milligram SC and the others innovations through a model that will ensure access of these products for eligible SHA beneficiaries. This particular drug is a biologic therapy approved for the treatment of HER2 positive breast cancer and metastatic gastric cancer. It's worth noting that HER2 positive breast cancer accounts for up to 5 to 20 patients of all the breast cancer cases, making this intervention very crucial and very important to our citizens. The Ministry of Health, through the Social Health Authority, ably represented here by the chair, the CEO, we have just recruited the Dr. Mercy Mwangangi, will be in office on Tuesday. So Social Health Authority will ensure the availability of these innovations across all our SHA contracted healthcare providers. Of those are offering oncology treatment. Roche will also support the establishment of a sample referral framework to improve specialized diagnostics for early screening and detection of cancer. Furthermore, the Social Health Authority will process the reimbursements within the established benefits package limits, utilizing both the Social Health Insurance Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Importantly, this will be done with no additional out-of-pocket payments required from eligible patients. While the previous collaborations we had between the ministry and Roche are largely linked to public health facilities, this new arrangement expands the coverage to all SHA contracted facilities, including private, faith-based, and public health. Na tukitigana na icio ciĩgiĩ kũgacĩrithia motungata ma korona mũrimũ wa cancer tũgũkĩra riboti ĩngĩ kũrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Jera Salome Biako nĩ augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũnyitanĩte kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũthondeka mĩtaratara hamwe na gwetha kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Biako nĩ augĩte oro mwaka 2055 nĩo makoragwo makĩhingĩrwo njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arĩ gũtigĩrĩra oho nĩ maheo kanya ga kũrũgĩrĩria mĩtugo yao marĩ o cioho-inĩ ciao. Akiaria hindi ya mũcemanio na anyiti itemi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Jera Salome Biako nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na ũnyitanĩri na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa Jera gũkũ bũrũri-inĩ. Really went above and beyond the call of duty to make the Correctional Service Week last year a success. I encourage all of you, come on board. We need to celebrate our... Biako oho nĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara hamwe na gwetha kĩgĩna kĩrĩa gĩkũgacĩrithia mogarũrũku maya njera-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. This is a group of like-minded persons. This is a group of people who are enthusiastic in ensuring that there are reforms in our correctional facilities. I know you will rise to the occasion and help all of us in the correctional service to do this. Cynthia, we can do it. Oho nĩ augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũrehe mogarũrũku ma gũtũra marĩa marĩteithagĩrĩria kũnyitithania oho hamwe na famĩrĩ ciao ũndũ ũmwe na mũingĩ wa itũra ona marĩkia gũtũmĩkĩra cioho ciao. We have migrated to
rehabilitation and correction of our inmates. And so therefore, it is essential that our inmates serve their terms in dignity. Oro mwaka andu 55,000 nio mahingagirwo njera gukwa ngi 100,000 magitumikira cioho cia nja. Biako akiuga hari bata nyititemi kunyitanira niguo kurehe miario iria iguthingatithia mogaruruku maya o marongoreirie kurumirira gatiba ya bururi. Last year we went further than we did the previous year, so that we build on each year so that we attain that goal of creating a correctional facility, a correctional service department that is of excellence. Handu-ini ha Kameme TV, Jetagwo Gathoni Wang'ang'a. Dr. Vincent Ogutu. Igatho Gathoni Wang'ang'a na ureke tukire ciigie kahua kuria mubango-ini wa kuhura jeki arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ikirie kurikiriria waki wa thito nene ya kuiga kahua githii-ini gia Kemicha mbere ya gatwaritwo thoko-ini. Kuringana na gavana wa iguru, thirikari yake koretwo muhari-ini wa mbere gutigirira sekta ya kahua ni yagacira na waki wa thito ino ni ukunyita itemi hari guteithiriria githii giki kuiga kahua karia kiramukira kuma kuri thothaiti 14. Mubi wa Chege na ndeto makiria. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ithiite na mbere na mubango wa kuhura jeki arimi a kahua gutigirira sekta ino ni yagacira kuria githii-ini gia kahua gia Kirinyaga Slopes maraka thito nene ya kuiga kahua mbere ya kendetio. Kuringana na gavana wa iguru, uyu ni mubango wa thirikari yake wa kugacirithia gikiro gia kahua mbere ya kendetio niguo gagakorwo na mbeca nyingi. Wale leadership kutoka cooperative zote walikuja kwangu in 2022 na wakaniomba maneno mawili. Ya kwanza, waliniomba habari ya marketing of coffee na kuuza kahawa yetu. Wakaniambia ya kwa wame apply license na ukule CMA imeshikiliwa na mtu imefungi. Akaniambia kama hiyo utaweza. Waiguru augite githii giki gia Kirinyaga Slopes gikoretwo gikiamukira kahua kaingi kuma kuri thothaiti 14 kaunti-ini ya Kirinyaga, no mari na ukunderu wa kundu gwa kuiga. Na tukajitolea kama county na nikawaambia mimi nitawajengea warehouse na tukaweka kwa bajeti, na sasa hiyo warehouse imejengwa, imefika 80, na hiyo warehouse ikiisha pia tutakuwa na capacity ya kuchukua kahawa yote ipelekwe through our own agency ya Kirinyaga. Action ni njega, arimi no marathie na mbere na kuhanda kahua, koguo turerigirira mwaka no tukorwo na kindu milioni 50 cia kahua. Mwikarĩrĩgĩte wa gĩthĩi gĩkĩ Geoffrey Kinyua oigĩte mwaka mũhĩtũku maramũkĩrire kahũa tani 42,000 na mwaka ũyũ matanyĩte kwamũkĩra tani 60,000 na thitoo ĩno yarĩkia gũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ o. Nĩ kũhĩtũkĩra atĩ kahũa ga Kirinyaga nĩ tũkinyagia milioni 40 kwambata, na nĩkĩo twoka tũtiarĩ na store ya kũiga, twarĩ na ga store kanini mũno, no rĩu store ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩiga kahũa kaingĩ mũno ga Kirinyaga tondu ithuothe kahũa ga Kirinyaga tũgũkorwo tũkĩrete gũkũ na tũgũkorwo tũkĩthĩĩra gũkũ. Kirinyaga does about 20% of the national production na 20% ni kahũa kaingĩ mũno. Nĩ twarĩ na thĩna wa kũiga, no tũkĩambĩrĩria union nĩ yambĩrĩirie na gĩaka warehouse na nĩyo ĩ haha gũkũ guoko kwa motho na ndĩiganire. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kirinyaga Slopes gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra kahũa kuma kũrĩ thothaitĩ, magathĩa na magacoka kwendia, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie marĩhi kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Igatho Mubi wa Chege na rĩu mĩrorĩrĩra tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Machakos kũrĩa atongoria a ciama cia mũng'ethanĩro magomanĩte mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mwena wa Seikuru kaunti-inĩ ya Kitui nĩguo gũbanga ũiguano wao wa ũnyitanĩri ũrĩa matanyĩte gũkana hũthĩra kũmatha ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunyare gĩikaro-inĩ kĩno ndĩramenyithio nĩ kĩrathiĩ na mbere kũu nĩ Seikuru kaunti-inĩ ya Kitui. Na amwe arĩa mekinyĩtie kũu nĩ hamwe na mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa PLP Martha Karua
gatagatĩ ka atongoria angĩ harĩa marakĩũmba ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, na hihi mwerekeri wakwa nĩ egũtũtwara mwena ũcio tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo tũkĩmenyekana hihi nĩ hakĩgĩte na ũiguano makĩrĩ naguo wa gũkorwo magĩthondeka ngwatanĩro hihi ĩrĩa magagĩthiĩ nayo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na ta ũguo ũrakĩona mbica-inĩ citũ nĩ hĩndĩ atongoria a ndini marakĩhoera atongoria aya, no cio kĩrĩ hau nĩ Kalonzo Musyoka. Reke tuthikĩrĩrie. Mbele ya bibi yake, hiyo nimekataa, hiyo tabia isitendeke nchi tena. Baba, hiyo isitendeke nchi tena. Na wale ambao watadhubutu, baba, nguvu zako zinatosha. Onana na wao kivyako, onana na wao ukiwa mbinguni. Tembea pamoja na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amesimama na nchi kwa mambo mengi. Baba, mbariki na umuinue, na ubariki hata familia yake na viongozi wale wengine, ikiwemo Uhuru Muigai Kenyatta, ikiwemo viongozi kama Natembeya na wale wengine hawakuja katika hili hafla. Baba, na wasimamisha, ninawainua, ninasema watembee na uwepo wako kila wakati. Yule atakayedhubutu kwa abduct hawa, ajikute yeye mwenyewe na familia yake wako kwa shida, katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kaa kwa madhabahu tunachezea, tunakaa kwa madhabahu maana tunamwabudu Mungu mwenye nguvu. At this juncture, dear Lord Master, I give Stephen special anointing. Kuanzia sasa tumemwanoint aende kazi, aende akaitishe kura, aende atupambane na wale wengine pasipo kushindwa hata kidogo. Mwenyezi Mungu. Ko ne Saikuru kaunti-inĩ ya Kitui mũciĩ kwa Kalonzo Musyoka atogwo ndakomenyithia harĩa atongoria arĩa magĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mũtongoria wa PLP Martha Karua, mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa DAP Kenya ũcio nĩ Eugene Wamalwa, na atongoria angĩ harĩa megĩritanagia na mũng'ethanĩro arĩa makĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩu hihi gũgĩcirĩra mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Rĩu reke tũgũkĩre riboti ĩngĩ. Mũingĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmerahĩire waki wa thoko cia kĩrĩu iria ikũmateithĩrĩria kwandandũra wonjoria mĩena ĩno. Thoko ici iria ciambĩrĩirie gwakwo mwena wa Ndũndũri na Kabatini kana onjoria mwena ũyũ maugĩte nĩ ikũmahũmũra mĩarĩro ĩrĩa makoretwo makĩara mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na oho onjoria thoko-inĩ ya Bahati makĩũria waki wa thoko mwena ũyũ kwambĩrĩria na ihenya nĩguo mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera mahũmũrwo. Wanjeri wa Kariuki arĩ na riboti. Nĩ waki wa thoko ya Ndũndũri ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 54 ĩrĩa aikari mwena ũyũ maugĩte nĩ kũmahũmũra kwenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara, kuona aingĩ ao maikaraga na hahu wa kũgũthwo nĩ ngari. Thoko ĩno kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo niĩ ndirĩ ndona thoko teno gũkũ Ndũndũri, na rĩu nĩ atwakĩire thoko njega mũno. Accident ciothe cigĩũka, tũraga nginya harĩa mũndũ atũraga na mwana wake ng'ong'o, nĩgetha accident yothe ĩngĩkĩoneka mũndũ akahota kũra na mwana wake. No haha twakĩire nĩ tũrakena mũno tukamũcokeria ngatho. Thoko ĩno itũ nĩ gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno, tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa barabara twendagĩria, agũri aingĩ matiĩtĩkagĩra gũka tondũ twĩ bara-inĩ, no rĩu ona yoka gũkũ thĩiniĩ agũri aingĩ akuma mĩena na mĩena nĩ marĩũkaga, na nĩ tũrĩkorwo twĩna wariĩ nginya wa kwendia indo citũ, na nĩ tũrĩkorwo tũkĩhota nginya kũiga indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno itũ. Thoko-inĩ ya Kabatini ĩrĩa waki wayo nĩ makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 90 harĩ igana ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo, aikari mwena ũyũ maugĩte waki wa thoko ĩno nĩ ũkũrehe mawĩra mwena ũyũ, na wona yarĩka ũthiũ wa itũra rĩrĩ nĩ ũgũcenjia. Nĩ tũkuma kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa kwĩna heho, gũtarĩ na ũgitĩri, tũingĩre gũkũ thĩiniĩ, na nĩ tũkũgunĩka tondũ tũgũkorwo tũkĩona mbeca cia naihenya. Thoko ĩno wona yarehwo gũkũ, tondũ andũ aingĩ nĩ marĩũkaga kũgũra, tũkũhota gũthomithia ciana, mabata maitũ nĩ mekũhota kũhinga, tondũ nona mbeca nĩ cigũkorwo cigĩũka na njĩra nyingĩ, cigũkorwo cikĩingĩha gũkĩra ũrĩa tũrauma haha tũgathi taũni, tondũ indo citũ tũkwendia nginya na wholesale wona twaingĩra gũkũ thoko ĩno thĩiniĩ, ũguo tũgacokeria mheshimiwa ngatho.
Mwena wa Bahati na kuo onjoria maikarite na mwihoko wakiwa thoko ni ukwambiriria mweri-ini wa mugwanja kuona mendagiria miariro-ini undu uria marauga nuri gwati makiria riri mbura ya muniko irathie na mbere kura. Turerwo kwina thoko iraku na thoko iyo ni gututeithia muno tondu ithuĩ turi a miariro ya thi na riu ni kuraura muno thiku ici kwina mai maingi muno magoka ringi maita maingi ni maria tutaraendia thoko ni tondu wa mbura na maria na riu thoko eno ingi akwa eno njeru ri no tuteithike muno tondu ni tukweherera guku kwina maria. Ndurite thoko eno miaka 30 guthie na iguru na ndurite njuragirwo na ndi umwe wa aria mamomoreirwo guku nigetha tugiakirwo thoko na tugitikira tu nigetha tugiakirwo thoko. Nima ni turona thirikari ino ni ratujari muno ni tondu ni rathi na mbere na gutwakira thoko na ni matutikairĩrwo tene na tene tondu ni njui gukorwo na mirango miega twaiga indo citu na ni tugukorwo na wocimeni gutire kindu gitu na kimwe gigathuka kana githie uru ni tondu ni gukorwo ina security njega piu turoria ikari. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Wanjeri wa Kariuki. Gĩkundi kĩa ũtungata wa mũingĩ kuma Kasarani gĩa KCBO nĩkĩũrĩtie thirikari itangĩkire ũgwati ũrĩa ũngiumana na ngucanio ya ũtongoria mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching. Gĩkundi gĩkĩ gĩte kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũyũ ũrĩ na wabici igĩrĩ cia ũtongoria ũndũ ũrĩa maugĩte waya gũkorwo arĩ ũgwati mũnene mũno kũmagĩũkĩrĩra DCC nĩ ũndũ wa kwaga kũingĩrĩra ndũgamano ĩno. Ka White we wi muigithia ku we muigithia guku ona ucio ina karatathi ka White kanani member no kugura agurite na ni mbeca arutite koguo gutiri hindi ungihota ku isolate andu ayeri kiria kiagirirwo ni gwetho solution na niyo ithui turetha ta third party turetha solution ya mugunda uyu nigetha gutikage mundu ugute kindu giake ni gwethwo solution ya uria mugunda ungi kuoneka andu aria angi matari mugunda makorwo makiheo kiria turona giguthi na haha mbere ni turona andu magite indo ciao na turona andu makiuragana. Turenda ofisi imwe iria member wothe ukuhusishwo either ni nani member ni shareholder ahusishwe andu marute kiongozi uria megukorwo makienda. Ithuĩ turenda AGM wikwo tondu riria cira wi igoti-ini ithuĩ member ni ithuĩ turaumia tondu indo ici ta ici cia public ithuĩ ta anake youth ni tungĩenjete swimming pool thoko tutire cioro ati anake ri nigetha matige kurira njohi-ini ri kiria kingituguna itura riri no public utilities nigetha tuona public twacagura takataka ici ni tukuhota kuemploy masingo mothers anake a meguku ni tukurithia ngurwe nguku thamaki ni tugukorwo na indo nyingi indo icio tugukorwo tukirehe guku ri cigukorwo cikirutwo ni anake a guku koguo ona rais hario ri. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu niretha unyitanĩri na mabũrũri mangĩ o ũndũ ũmwe na kaunti itiganĩte nĩguo gũthomithia thima mwaki thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ andũ 300 arĩa mathomithĩtio gũthima mwaki nĩ thirikari cia kaunti nĩmarĩkĩtie gũthama na gũthiĩ kũruta mawĩra nja wa bũrũri. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte thima mwaki aingĩ na mũno makĩria atumia arĩa mahetwo mathomo nĩ kaunti ĩno monete mawĩra mabũrũri-inĩ ma Qatar na Saudi. Na Wamatangi araragia hĩndĩ ya icera rĩa ajumbe kuma kaunti ya Embu arĩa maragenete nĩguo gũthoma maingĩ megiĩ mathomo ma kũhũrana na mwaki. Out there and so we have even now decided to have a conversation with those countries that would need to have an MOU whereby then we train for them other than just training and then they come and hijack, you know, or pinch. We would rather have a formal MOU. But what we are happy about is that we are able to create good internationally recognized standards of firefighting. And our young people, we have so many young people in Saudi. Now we have in Qatar. We have in all those countries around. Nundu mwega gukorwo riu Embu County tutinathie nthi cia nja ati twina kuu Poland kana tuthie America kana tuthie Dubai tuvotire guka Kiambu within Kenya tuone uguo mareka nigetha na tuye tuthie tukongerere uge wetu uguo tureka. Huu ni undu wa bata muno na no ni encourage county iria ciingi wana mbere ya tuthie benchmarking kundu kwingi twambe turikie guku kwetu tuone ni atia tungivota gutethania tuene. It is cheaper na ni undu mwega ungivota kuonania nginya bururi
gukorwa county no nayo ingi no cikarane vamwe tondu we are in one Kenya. Jania meciria twina muoroto wa co-uplift fire brigades ici cierĩ nĩ gĩkeno gitũ rĩrĩa fire brigade ya Embu tũraigua ĩ sawa na nĩ rahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ti gĩkeno gitũ rĩrĩa tũngĩigua fire fulani thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa bũrũri witũ ndĩrahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ gĩkeno gitũ rĩrĩa tũrahota kũigua atĩ fire brigades si onogo citirĩ in the same level no nĩ cirakuhanĩrĩria nĩ cirahota kũ respond cikahonokia mĩoyo ya andũ cikahonokia indo ciga prevent injuries na kĩu nĩ kĩo gĩkeno. Na rĩu tũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari na aikari a Gĩtithia na matũũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete nĩ wagi wa thitima makĩria ma ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu biacara nyingĩ ikĩhingwo na ene gũthama na arĩa anini matigĩtwo magĩtarĩria ũrĩa ciĩko cia ũhũku wa ũgitĩri ciongererekete mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia nĩ aracerete itũũra-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Nĩ mbica ĩrĩa ĩratũtũnga Gĩtithia biacara nyingĩ ikĩoneka gũcokio mĩrango. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa ene gũthama kũrũmĩrĩra wagi wa thitima kwa makĩria ma mĩeri ĩrĩ, ũndũ ũrĩa aikari gũkũ marakarĩtio nĩguo na njĩra nene. Haha rĩo hana thubu nĩho ndugagĩra thubu na rĩu ndĩraũcenjirie ndĩratwara Nyambari. Heka mũkawa ndĩendaga kũiga ndĩrona gũkũ tondũ gũtirĩ thitima ndingĩhotana na mũkawa. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ othe marenda gũthama Nyambari aya ũrona matuka maya mothe mathama rĩ Nyambari. Ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa othe makĩte nyũmba ici na nĩ marabatara mbeca rĩ andũ othe mathama gũkũ megũcoka mathiĩ kũ. Aikari aya maugĩte gũkorwo nduma-inĩ nĩ gũcũngĩrĩirie mathĩna Kondolita na kũhotomia mĩhang'o yao. Nĩ wa mwaka ũmwe ũthirĩte nĩ twakoretwo twĩna hinya wa thitima nĩ tondũ nĩ twarĩ na transformer twareheirwo ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ no nĩ yacokire gĩtuĩka atĩ nĩ yagĩa na thĩna andũ a Kenya Power magĩũka makĩruta no ĩrĩa macokire gũtũrehera thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ tũkoretwo rĩu ningĩ twĩna mathĩna nĩ tondũ mwaka ũcio ũmwe rĩ ithĩi nĩ ciahingirwo tarĩu he mũthuri ũthĩaga gũkũ kwĩna andũ marutaga wĩra wa welding no rĩu rĩ na kuona ahũri biacara aingĩ nĩ marĩkĩtie gũthama itũũra rĩrĩ arĩa anini meyũmĩtie marauga no hathara maratara gũkũ naguo ũgitĩri ũgĩthiĩ na mbere na kũhotoma makĩria mĩkora ĩkĩhũthĩra mweke ũcio kũmanyamaria. Atũrere transformer mawĩra maitũ mathiĩ na mbere ona rĩngaya gathoko kĩa anja ciraiywo ũtukũ cai nyendagia 20 nĩ ndendia cai wa 20 Ucoke gikombe gĩkĩiyo kĩa ciringi 50 iyo no athara gũtirĩ ona ndĩrahire kũgũrũ no ndũ wa kwaga thitima no mbia ndĩrahũthĩra na nĩ mbia gũtarĩ. Thĩna ũyũ nĩ ũhutĩtie nginya mathibitarĩ na rũhonge rwa kũmahe maĩ. Kwaga maĩ tondũ rĩu rĩ mbwahũra itũ rĩ ĩrahũthĩra maĩ. Thibitarĩ iria twĩnacio haha twĩna thibitarĩ mwe private na twĩna thibitarĩ ingĩ ya thirikari ona kũu rĩ gũtirĩ thitima koguo he ndawa irathiĩ wona watuĩka ũkerwo ũthiĩ ũgacaria ndawa na nja tondũ ndawa icio nĩ expired na itingĩkĩra handũ hatarĩ fridge. Aikari acio maugĩte atongoria ao othe nĩ mamatiganĩirie kuona ona thengia wa makaya mao ma ihinda iraya gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte. Rĩu mathĩna macio no tũrie ahecimu aitũ twambĩrĩirie na MCA matũrorere thĩna ũyũ ona mũmbunge oke na arie na andũ a Power na nĩgetha tũcokerio thitima. Rĩu nĩ mahoete ministry ya hinya wa kũhũthĩka kũigua kĩrĩro kĩao na kũmacokeria thitima nĩguo mũtũrĩre wao ũcokererie o ta mũtugo. Rĩrĩa moka tuona rori yahĩtũka tukona mathĩna maitũ nĩ megũthira magathiĩ na matiĩtwĩkĩre ũndũ. Rĩu no tũrie mathĩna maitũ matonine macio megiĩ thitima. Na aikari acio a Gĩtithia nĩ magĩbatiĩ gũthikĩrĩrio koguo Mũmbunge Mburu Kahangara nĩ agĩbatiĩ gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari acio nĩguo magĩthiĩ na mbere na biacara ciao. Mwĩrore njĩtĩkĩria nginyie hau no ririkana nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩ kũrĩa Seikuru kũrĩa nĩ mũciĩ kwa Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper kũrĩa makĩgomanĩte. Riboti ĩno nĩ tũrahang'ania nayo na mwandĩki witũ Mwaura wa Gunyarĩ gĩikaro-inĩ gĩu nĩ gũkĩmĩamũkĩra na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra na niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Reke nginyie hau tumana Nyambura wa Mũcaa thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
magaidi. Wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zinyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Akamtoka na furahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV.